Nĩ ceceni ya Inoro TV. Maria tukuharĩrĩirie ndurumeni hwainĩ ũyũ gĩtarũ gĩa gatagatĩ kwamũkĩra iturwa 10 wa mũrani-inĩ wa andĩki akaru ihenya rĩa kũihũria gĩturwa kĩa ũmbunge gĩa Kandara kũgucĩrĩria andũ 40 mũgayania wa mbeca cia thirikari kuga mbeca cia ũkũria wa wodi itirĩ na mũthingi wa watho. I want to see those people wearing clothes made here in Limuru that are affordable. And I have no regrets about that. Minista wa wĩigithia gũtĩtĩrithia atĩ iganda cia ngora ciarahũka mĩtumba no ĩgũteanĩrio. Nĩ tondũ nĩ tũrakinyĩte ihinda tũgakua ngoro, tũgakinya ihinda tũkaga mbura. Arĩmi gũtarwo mahande indo cia gũkũra na ihenya tondũ mbura nĩ ya mweri ũmwe tu. Nĩ ngatho nyingĩ mũno hwainĩ wa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Ndurumeni. Nĩ matanya makwa atĩ harĩa hothe mũratwĩra mũrĩ kuma ng'ongo ciothe ciumaga huho mũrĩ thayũ thayũ thayũ. Tagwo Michael Jenga o mũthenya nĩ njugaga nĩ thayũ. Mũtaũri witũ hwainĩ wa ũmũthĩ na njĩra ya ciĩko nĩ Stanley Kinyanjui. Hwainĩ wa ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩrora maũndũ megiĩ gĩthomo, ciana cia grade iria magũkorwo magĩkiuma grade 6 nĩ hingo maragĩthiĩ kũrĩkĩrĩria igeranio ciao. No kĩũria kĩnene nĩ atĩrĩrĩ, mauma megũkorwo magĩthiĩ kũ? Nĩ atĩa gũgũkorwo gũgĩkĩka kumanagia na haha? We wĩ ta mũciari rĩ, wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩharĩria atĩa gũkorwo ũgĩtwara mwana waku grade ĩyo ĩngĩ? Maya mothe tũgũkorwo tũkĩmarĩrĩria hwainĩ wa ũmũthĩ. Tũgũkorwo twĩna mũtaaramu wa maũndũ megiĩ gĩthomo hwainĩ ũyũ nĩ ndagĩtarĩ Purity Ngina. Nĩ arĩkĩtie gũkinya thĩinĩ wa studio citũ, tũgũkorwo tũkĩaranĩria nake kahinda gatarĩ kũnene. Tũkĩanjĩrĩria, President William Ruto nĩ aneanĩte marĩtwa ma andũ 51 kũrĩ mbunge arĩa megũkorwo magĩthũrimwo kũrũgamĩrĩra iturwa cia andĩki akaru ministry-inĩ itiganĩte. Gatagatĩ ka arĩa President Ruto endĩkithĩtie, atandatũ ao mararĩ thirikari-inĩ hĩtũku na angĩ nĩ ateti na aruna ake a hakuhĩ arĩa marahũranagĩra iturwa itiganĩte gĩthurano-inĩ kĩhĩtũku. Hamwe nao nĩ ũrĩa ũrarĩ mũmbunge wa Lang'ata Nixon Korir, ũrĩa warĩ mũmbunge wa Laikipia ya Ithũĩro Patrick Mariru, na ũrĩa warĩ mũnini wa gavana kaunti-inĩ ya Nairobi Jonathan Mweke. Gathoni Wanjihia nĩ ũratũhingũrĩra ndurumeni hwainĩ wa ũmũthĩ na riboti makĩria. Andĩki akaru atandatũ kuma thirikari ya ũrĩa warĩ President Uhuru Kenyatta nĩ gatagatĩ ka andũ 51 arĩa mamũrĩtwo nĩ President William Ruto kũihũria mathenya ma andĩki akaru a ministry itiganĩte. Professor Belio Kipsang endekithĩtio gũthiĩ na mbere gũtungata ministry-inĩ ya gĩthomo. Charles Higa athiĩ na mbere ta mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rwa waki wa nyũmba. Peter Tum ũrĩa ũrarĩ ministry-inĩ ya ũruti wa wĩra akendekithio ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ, nake Julius Korir ũrĩa ũrarĩ ministry-inĩ ya ũkũria wa matũũra atuĩke mwandĩki mũkaru wabici-inĩ ya mũnini wa president. Angĩ arĩa mbunge ĩgũkorwo ĩgĩthũrima kũrũgamĩrĩra iturwa cia andĩki akaru nĩ ũrĩa warĩ mũmbunge wa Laikipia ya Ithũĩro Patrick Mariro, ũrĩa warĩ mũmbunge wa Lang'ata Nixon Korir, Susan Mang'eni ũrĩa wahũranagĩra gĩturwa kĩa mũmbunge wa Busia, Jonathan Mweke ũrĩa warĩ mũnini wa gavana wa Nairobi hĩndĩ ya wathani wa Evans Kidero, na Julius Bitok gatagatĩ ka angĩ. Nixon Korir endekithĩtio ta mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya mĩgũnda, nake Patrick Mariro akendekithio ministry-inĩ ya ũrangĩri. Professor Edward Kisiangani nake wona ahĩtũkio nĩ mbunge agakorwo arĩ mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũkinyanĩria. Gĩcigo gĩa gatagatĩ wa bũrũri kĩgunĩkĩte na njĩra nene na ũgai ũyũ, Na arĩa mendekithĩtio nĩ hamwe na Nyawĩra Mũrage wa rũhonge rwa njera, Patrick Mariro, Luzrin Njogu wa maũndũ ma nja wa bũrũri, Amos Gatheca wa ũruti wa wĩra, Mũngai Mbũgua wa barabara, Charles Higa, Josephine Mbũgua wa ũgima wa mwĩrĩ, Ephantus Kĩmotho wa mĩtitũ, Gĩtonga Mũgambi wa maĩ, Alex Wachira na Betty Muthoni. Rĩu kamĩtĩ cia mbunge iria irahutania na ministry itiganĩte nĩcio igũkorwo na wĩra wa gũthũrima ũkinyanĩru wa arĩa mendekithĩtio mbere ya gũtwara riboti mbunge-inĩ nĩguo yarĩrĩrio, mahĩtũkio kana magũithio. Thutha ũcio mendekithia ma mbunge ĩrĩ yothe magatwarwo kũrĩ president nĩguo ekĩre mũhũri na mehĩtithio mbere ya kũingĩra wabici-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia. Ngatho nyingĩ mũno Gathoni Wanjihia. Reke rĩu tũingĩre ciĩgiĩ maũndũ megiĩ ũteti na andũ mahinga andũ 40 nĩo makoretwo meyumĩrĩtie gĩturwa-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kandara kĩrĩa kĩratigirwo ũtheri thutha wa Alice Wahome kwamũrwo ta minista wa maĩ. Tigiti wa UDA nĩguo ũkoretwo ũkĩrirĩrio mũno makĩria nĩ andũ aingĩ tondũ andũ 32 nĩo meharĩirie kũng'ethanĩra ithurano-inĩ cia wamũrani iria kĩama kiugĩte cia gũkanahingio kana gũkanahanĩka mweri tũrorete. Victor Kĩnuthia nĩwe wĩna ũhoro ũcio makĩria. Kũringana na ithabu rĩa commission ya ithurano na mĩhaka, Kandara ĩrĩ na ikia kura 105 148. Yũmbĩtwo nĩ wandi 6 iria nĩcio Mũrũka, Gaicanjirũ, Kagũndũ-inĩ, Ng'araria, Ithirũ na Rũchũ. Thutha wa ũrĩa ũrarĩ mũmbunge Alice Wahome gũtungata kwa ihinda rĩa mĩaka 10 na gũthurwo ikereka rĩa gatatũ no araheo wĩra wa gũtuĩka minista wa maĩ, mũingĩ wa Kandara ndũrĩ na ũndũ ũngĩ tiga gũcoka irebe-inĩ nĩguo thure mũmbunge ũngĩ. Sitaenda mbali na sitawachilia vibaya, lazima tujipange badala ya kupangwa. Githĩ tiguo? Kwoguo hau nĩ tũkũrora nĩgetha tũtigaite tũkĩonoria. Nginyagia rĩu gĩturwa gĩkĩ kĩgucĩrĩirie andũ makuhĩrĩirie 40 na 32 marenda tigiti wa kĩama kĩa UDA. Ndĩkĩmorie matabanie campaign cia thayũ, campaign itarĩ cia ngũĩ, na nĩguo Kandara itũ ĩgĩthiĩ na mbere. Na no njũrie ũrĩa ũgũkĩheo gĩtĩ gĩkĩ gĩa Kandara nĩ athiĩ na mbere na gũtwarithia maendeleo. Alice arathurĩtwo na tigiti wa kĩama kĩa UDA na mbunge othe, seneta na gavana mathurĩtwo na tigiti wa kĩama gĩkĩ, ũndũ ũrĩa ũratũma mũndũ ecirĩrie gĩtũmi gĩa tigiti ũyũ kũgucĩrĩria andũ aingĩ. Rĩu nĩ tũroria andũ aikari a Kandara kana no mahote gũtũcagũrĩra mbunge mwega ũgũtũrorera maũndũ maitũ ma Kandara, ũhoro wa gĩthomo, maĩ, ciana citũ rĩmwe nĩ ciremerwo nĩ school fees. Nĩguo mũndũ atonye kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa wamũrani wa UDA arĩ mũndũrũme no nginya arĩhe ciringi 250,000, no atumia, andũ ethĩ na arĩa marĩ na mawathe mararĩhio ciringi 125,000. Niĩ kĩndũ kĩrĩa ingĩenda andũ me mawathe marũmbũiyo nĩ maheo ona kamweke ona makorwo makĩthurwo, okorwo nĩ ta kaunti ũguo rĩ magagĩthurwo, na okorwo nĩ MP rĩ magagĩthurwo kinya gĩtĩ kĩa MP. Wĩra ũrĩa marĩ naguo nĩ kũhungura matũũra mothe makĩiguithagia mũingĩ amu nĩguo ũrĩ na itua rĩa mũico. Arĩa twaranĩirie nao makiuga mangĩenda mũndũ ũkũmarorera mathomo, thitima, iheo cia andũ ethĩ hamwe na mabarabara. Na rĩu tondũ gĩtĩ nĩ kĩ vacant, ngũhoya andũ a Kandara mathiĩ na mbere kũnyitĩrĩra nĩgetha kĩoneki kĩrĩa gĩothe kĩa mĩaka ĩyo yothe tũkoretwo tũkĩaria ũhoro wa baba, na nĩkĩo niĩ nguĩte na ngongerera gĩakwa nyingĩre kũrĩa mbunge hote kũrutĩra andũ a Kandara wĩra. Nĩ tũgũka kũrĩ mwananchi tũmatarĩrie sera citũ and what maũndũ marĩa mũndũ ekĩte. For example, niĩ kuma 2002 ngoretwo ndĩ mwananchi-inĩ ngĩteithia na foundation yakwa. Koguo ndĩna maũndũ maingĩ mũno ndĩrenda gwĩkĩra andũ a Kandara tondũ nĩ ndĩramahoya mũno na kwĩnyihia atĩ rĩu nĩ tũracoka gĩthurano rĩngĩ kahinda ka mĩeri 2 kana mĩeri 3 ĩthiĩte, ngamahoya na kwĩnyihia mũno. Kandara ĩtigĩirwo Chege wa Njũgũna na Kandara ĩtigĩtwo moko-inĩ mega, na no ndĩyũrie andũ a Kandara mũno kahinda gaka tũthiĩte gũcagũrana rĩngĩ makeyumĩria kwa aingĩ mũno. Na ndĩna ngatho mũno nĩ gũkorwo ndĩna mweke wa gũtungatĩra aikari a constituency ĩrĩa njiarĩirwo, ngarererwo, ngakũrĩra na ngathomera. Thĩna ũmwe mũnene mũno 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 witũ nĩ ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi witũ kũgacĩra. Na nĩ twakĩingĩra macinani nĩgetha tũkĩhoe gĩtĩ kĩu. Nĩ ngũria andũ arĩa tũrarũgama nao, makĩria mũno andũ a njamba ĩno, njamba ici nini, tũnyitanĩre, tũkorwo twĩna thayũ, tũtwarane hamwe na tũhoe gĩtĩ na tũhoe kura twĩna wĩigĩrĩrĩki na thayũ. Kĩama kĩa UDA kĩhete andũ arĩa othe marenda kũrũgama na tigiti wakĩo Kandara, Elgeyo Marakwet na kaunti ya Lamu nginya tarĩki 11 mweri ũyũ makorwo mahingĩtie maũndũ marĩa kĩama kĩendekithĩtie kĩhĩtahĩtano-inĩ. Kamĩtĩ ya ithurano IEBC ĩrarĩrĩirie ithurano ici Januari ya mwaka twerekeire. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kandara, kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Reke tu tuthiĩ ciĩgiĩ matũra kũrĩa wabici ya mũgai wa kĩgĩna gĩa thirikari nĩ yũrĩtie gavana wa kaunti ya Meru Kawĩra Mwangaza na spika wa mbunge ya kaunti ĩyo Solomon Bundi magacemania obici-inĩ yao Jumaa yũkĩte nĩguo gũteithũrana ngucanio cia kĩgĩna kĩa ũkũria wa icigo cia wodi, kĩrĩa nĩ kĩmwe kĩa maũndũ marĩa mahũranĩte kaunti kana makoretwo makĩahũrania kaunti ĩyo. Mũgai wa kĩgĩna gĩa thirikari Margaret Nyakang'o akĩnyitĩrĩra atĩ gũthondeka kĩgĩna gĩa ũkũria wa wodi rĩciria rĩrĩa rĩratindĩkwo kaunti-inĩ nyingĩ nĩ mũgarũ na watho, no nĩ kũrĩ na njĩra ingĩ nyingĩ mũno wodi cingĩkinyĩrwo nĩ ũthii wa na mbere ona gũtarĩ kĩgĩna kĩu. Harũni Njoroge wa Maina nĩwe ũratarĩria. Marũa ma tarĩki 27 ma gavana wa kaunti ya Meru Kawĩra Mwangaza na ma tarĩki 28 ma spika wa bunge ya Meru Solomon Bundi nĩmo o rĩngĩ marurumũrĩte ndereti ya kũmba kĩgĩna kĩa ũkũria wa icigo cia wodi thĩinĩ wa kaunti, rĩciria rĩrĩa rĩkoretwo rĩgĩtindĩkĩrĩrio kaunti-inĩ itiganĩte. Kĩgĩna kĩu kĩa ũkũria wa wodi nĩ kĩmwe kĩa maũndũ marĩa mahũranĩtie bunge ya Meru na gavana Mwangaza. Ma MCA a Meru makiuga thirikari-inĩ cia magavana Peter Munya na Kiraito Murungi nĩ mamũkagĩra kĩgĩna kĩu, no Kawĩra akoretwo akiuga kĩgĩna kĩu gĩtiĩtĩkĩrĩtio nĩ watho. Rĩu mũgai wa kĩgĩna gĩa thirikari Margaret Nyakang'o agĩcokia marũa ma Kawĩra na Spika Bundi augĩte kũmba kĩgĩna o gĩothe no nginya kũrũmĩrĩre watho wa bũrũri na watho wa thirikari cia kaunti ũrĩa wathĩrĩire no nginya kuonanio kĩhumo kĩa mbeca cia kĩgĩna kĩrĩa kĩrendekithio na gĩtigakorwo gĩkĩgaywo kuma bajeti-inĩ ya kaunti, kuonanio bata wa kĩgĩna kĩu gĩkũrũgamĩrĩrwo na mbeca cigana, gĩgũikara ihinda rĩigana atĩa, mũrũgamĩrĩri wakĩo nũ, mawĩra ma mũrũgamĩrĩri wakĩo na kuma kĩgĩna kĩu marerutagwo. Mĩaka-inĩ 10 ya thirikari cia kaunti, magavana makoretwo magĩtindĩkwo nĩ ma MCA mamombĩre kĩgĩna kĩa ũkũria wa wodi ta kĩa ũkũria wa icigo cia ũmbunge kĩrĩa gĩkoragwo na ambunge, na nĩ ũrugarĩ ũtũmaga magavana amwe mahagũrwo nĩ mbunge cia kaunti. Nĩkĩo kanjo ya magavana yorĩtie wobici ya mũgai wa kĩgĩna ĩtarĩrie ũrĩa kĩgĩna kĩu kĩngĩũmbwo, no mũrũgamĩrĩri mũnene wa wobici ĩyo hĩndĩ ĩyo Agnes Odhiambo akĩra magavana atĩ kũmba kĩgĩna kĩu kĩa wodi nĩ mũgarũ wa watho, akiuga kĩgĩna kĩu kĩorotete tabarĩra iria irarũgamĩrĩrwo nĩ bajeti ya kaunti. Ongereire atĩ tabarĩra cia wodi ibatiĩ kũbangĩrwo bajeti-inĩ ya ũkũria wa kaunti na cikinyanĩrio nĩ honge ciothe, no ti kũmbĩrwo kĩgĩna kĩũmbe na mbunge cia kaunti.